Thondekera kanyama wega muno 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 na akauga njenga geithikai muri thayu. Mwana wa kahĩ nĩ acokio thingira tumenye ũgĩkũyũ na ũndũire witũ. Mũthuri nyendete muno muno wĩtagwo Kabutu. Kabutu, ũgeithĩke, ngatho nyingĩ muno muno. Ndwageithio nĩ Kevin, arauga onake ndakwĩrĩga, nĩ amũgeithia mũno. Twagĩciamũkĩra. Na ndũmĩrĩri yaku, Kabutu, nĩ yakinya, ngatho nyingĩ mũno mũno. Twathi kũrĩa mwena wa Facebook, ngona mũndũ ũgwĩtwo Lilian John akauga tuned rĩmwe, please tũthomithagiei kwandĩka Gĩkũyũ. Nĩguo. Wanyita harĩa ũratwĩta tũng'oroti. Tũng'oroti. One. Na Wona? tũng'ong'oiri tũrĩa twa ng'o. Tũng'o. Ng'ondu. Yeah, na ng'ang'a. Ng'ombe. Ĩĩ, ng'ombe. Na harĩa harĩa kabatiĩ gũkĩra to handũ hothe. Tũgĩikĩria ndakũhe ũhoro wa mwanake, mwanake waragia kĩbaranja kĩmumaga kĩmũtuthũkaga ũguo ta gĩthũngũ. One. No ũngĩmũria wĩ mwega, akũroraga ũkaigua kũra ndĩgĩgathirĩra hau. One. Hau atĩa mũthuri twacira, tondũ rĩu no tũragĩthiĩ tũgĩkĩaragĩrĩria atĩ nĩ ngũmenya nĩ mĩciĩ ene na maũndũ maya mangĩ mene, no twacoka ũgĩkũyũ-inĩ ngauga ũcio nĩ ũcenji, nĩ ũkũririkana ũrĩa tweragwo ũcio nĩ ũcenji. Nĩ mahĩtia mũno na nĩ wega gũthoma tondũ nĩ itaha rĩ, itaha rĩmwe rĩa mara twaugire athiĩ rĩ, nĩ rĩu athiĩ agatahe na inũkie. No tũtiamwĩrire athiĩ agatahe na ate gitũ, nĩ athiĩ agatahe arĩ o witũ, atahe ainũkie, no oka gũkũ rĩ, kĩrĩa aratahĩte nĩwe. No thaa ici twarie gĩ gũkũ, ũngĩcemania na mũthigari ena mũcinga barabara rĩ, ũcio nĩ mũthigari bara, ainũka gwake nĩ mũthuri na nĩ mũtumia wa kũu, ndeto ikario ikũu atĩ ũyũ nĩ mũtumia wa gũkũ, nĩ mũtumia wa mũndũ, nĩ mũthuri wa mũndũ, icio ikario irĩ ũguo. No gũkaga kwaria atĩrĩrĩ atĩ no mũthigari nginya akinya gũkũ, we nawe wathiĩ itaha rĩ, thiĩ ũthome, wauga nĩ Kĩnjĩrĩmani. Kĩbaranja. Nĩ athome Kĩbaranja tondũ nĩ itaha rĩrĩa twamũtũmire, rĩrĩa twamũthigaga itimũ rĩ, twamwĩrire agathiĩ ũgatahe, arĩkia gũtaha rĩ, nĩ arute wĩra nacio kĩrĩa na kĩa gũcoka inũke rĩ, tũtinamwĩra agate gitũ. Gĩkũyũ kiugaga mũgathe wa kuona rĩ, nĩ ũteaga wa mwene. Na ithuĩ tũngĩũria andũ arĩa matereirwo namba ĩmwe nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ twambire kuoya mũgathe wene tũkĩrigita tũgĩte witũ. Tũgĩte witũ. Na tũgĩte biũ tondũ twarutirie gũte ona marĩtwa o maitũ. Tũkĩambĩrĩria gũte atĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda ũndũ wothe ũratamũkwo, ndarenda ũtamũkwo ta ũratamũkwo na Gĩkũyũ, arenda ũgatamũkwo tarĩ o mũthũngũ ũraria nĩgetha akaiguĩka tarĩ mũthomu mũno akiuga ũguo. Ũkaigua mũndũ atĩ ndangĩenda kuga Kĩrĩnyaga nĩ ta kuga ũru, no no ende kuga Kenya. Rĩu Kenya nĩ na Kenya ũmenye ti ithuĩ tuga. Kenya nĩ mũndũ woka atweheria mũgathĩ-inĩ witũ, atwĩra tugage Kenya, tũtigage kuga Kĩrĩnyaga. Na twambia kuga, atwĩra tũtige kuongerera kiugo kĩngĩ ta ta rĩu nginya gwitũ ũngĩũka Nyĩrĩ rĩ, kana Mũiga rĩ, ĩgũtigĩtagwo Mũiga, ũgũkora kũretwo Mweiga tondũ nĩguo mũndũ ahota gũtaũka. Na rĩu nginya mabuku mothe ũgũkora kĩandĩkwo Mweiga, ndũgũkora handũ harandĩkwo ũguo. Woka kũndũ ta Nyĩrĩ, ndũgũkora handũ harandĩkwo Nyeri, Nyĩrĩ. Kũ Nyeri. Ũgũkora nĩ Nyeri, na andũ magakena mũno makĩaria ũguo makauga, "I come from Nyeri," atĩ nĩgetha aiguĩke taria ta ũrĩa ate wa mwene tondũ wake ate wake tondũ wa Tondũ ũrĩa tondũ wa ũyũ anengerwo mũgeni, no ũyũ anengerwo mũgeni rĩ, ndaramenya wĩna kĩndũ kĩngĩ wĩhithĩire. Ũrĩa ũkugĩte Nyĩrĩ rĩ, nĩ akũmenyaga nĩ Nyĩrĩ, atige kũmĩongerera ndeto icio ingĩ. Ithuĩ ti ithuĩ tugaga noun. Noun nĩ cenjagia. Hapana. Ona korwo nĩ kĩ tũraria rĩ, akorwo tũrauga tũraria ndeto ciothe, na kũngĩario nĩ mũndũ ũngĩaria ndeto ciothe na akoragia cia kamera ĩno, arĩrigio na kiugo kĩrĩa kamera. Tondũ koguo nĩguo na hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩguo ĩgĩtagwo ĩyo. Ĩguo noun ndĩkae gũcenjia. Akorwo nĩ taũni itũ, tũheane ndeto iringĩ, ona mũmathai angĩaria kana mũndũ ũngĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ arie, no ũrĩigua rigia rakogwe twamenya araria ndeto ciaku, aria ndeto cia Nyĩrĩ, aria ndeto cia Nyahururu, aria ndeto ciaku. No ngwenda kuga mũgathe wa mwene rĩ, nĩ ũtige gũte wa nĩ ũtige gũte witũ na kwanja ũkongererwo kerwo na nĩ mũnogia nĩ ngingo. Mũnogia ngingo. Mũtingĩtindania mũno no ũrikũnogia na rĩrĩa ũkeyaũra ũgatigwo ũtarĩ. Tondũ gĩaku no wambire gwĩka atĩa? No aigire thĩ, no ateire. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, we nawe ũtarĩ na gĩaku rĩ, ũgaciara cung'ceng'io kugaga ithe to ũgĩciarire ĩrĩa. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ waingĩra ũkombo-inĩ, na nĩ ũkombo ũtangĩmũtwara hanene, tondũ hĩndĩ ĩrĩa agacoka kũririkana atĩ nĩ ateire rĩ, nĩguo akanjia kuga nĩ agũcoka harĩa. Aya rĩu anjie twanjie kuga ũrĩa tugaga waica keriri. Ĩĩ, nowe. Nĩgetha erute. Ĩĩ. Tondũ arerira rĩrĩa aumĩte harĩ ica rĩrĩa, ica nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩake. Ĩĩ. Atĩ ateire harĩa, rĩu nĩ hĩndĩ arenda kwĩrirĩra haha. Kwĩrira, Thutha wa erute. erute. Ĩĩ. Thutha wa ihinda rĩrĩa inene ateire. Twakiuga atĩrĩrĩ, twakĩrutia kũu guothe nĩkĩ? Twathiĩ ũguo. Mũndũ nĩ ambe akũrane atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũtonga mũnene ta ũtonga wa mũndũ kĩũmbe. Ũtonga wa mũndũ kĩũmbe nĩ ũtonga wake wa rũthiomi, wa rwario, na ciugo citũ nĩ irĩ ũtonga. Ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra ndathime mwana, na reke ngwĩre, na nĩ makaga mũno. Harĩa athuri tũteretaga nao harĩa Plateau, harĩa bypass. Ĩĩ. Twaikara thĩ tũgatereta mũno, tũkauga atĩrĩrĩ, ciugo citũ nĩ irĩ ũtonga wa kanua. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩra mũndũ ũrorathimwo, ũrogĩa na indo, ũrogĩa na ng'ũndũ, ũrwendwo nĩ andũ, nĩ waigua nĩ ciugo ciakwa cia Ĩĩ. ũtonga ndĩrekĩra. Ĩĩ. Ũngĩnjĩra njuge ciugo icio na gĩthũngũ rĩ, nĩ ngũte ciugo imwe, tondũ kũrĩ ciugo itangĩingĩra na kaiharũkane ũguo, ta ũrĩa tugaga thaburi ĩharũkane nĩ ĩrĩa Ĩĩ, ĩumĩte thutha. Nĩ atĩ kũrĩ ciugo itangĩingĩrana, no ndingĩtũmĩra rũthiomi rwakwa ngĩrathima. Ona we ũrĩ hanene wage kũigua, niĩ no njage kũigua thĩna, tondũ mũno mũno ũrĩa ndĩrenda aigue na akindĩre ciugo icio nĩ mũndũ ũrĩa wathiagire agĩtũtigĩra ũtonga ũcio wa ciugo. Ciugo citũ irĩ ũtonga mũingĩ mũno. Ũngĩthikĩrĩria, menyaga irĩ ũtonga, tondũ ũngĩthikĩrĩria rĩrĩa mũndũ akũrathimwo akiraga ũguo, wonage akĩinio kĩongo nĩ kũigua ciugo rĩrĩa iraingĩra. No ũngĩmũrathimĩra na gĩthũngũ ũmwĩre be blessed, rĩu wakĩra ciugo tu, no harĩ ciugo ingĩ irorĩra harĩa. Ĩhe kĩũndũ. Harĩ ũtonga wa kiugo, atĩ kiugo gĩkĩ gĩ giki nĩ kĩrĩ nĩ tugaga nĩ kũrĩ hinya wa rũthiomi. Hinya wa rũthiomi wĩ kiugo wohanagia gĩtangĩringithanio na kĩngĩ, atĩ kĩu tu ũguo kĩhana kĩrũgamĩte ũguo. Ũguo ingĩenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, nyambĩrĩirie atumia na wakwa akene nyina akĩboi, tondũ ciakwa nĩ acithomithĩtie maikamenya gĩkũyũ. Acio angĩ no nyende onao makinye ikinya rĩu. Gĩkũyũ nĩ kĩambĩrĩrie gũteithio, tũteithio nĩ atumia, tondũ mũthuri aheanaga kĩrĩra akane mũtumia, nake mũtumia akarũgarũra rũgatuĩka rũthiomi, akahe ciana rwĩ rũthiomi. Ũguo nĩ kuga mwana akanyita rũthiomi, akamenya gĩkĩ kiugagwo ũũ, gĩkĩ gĩkagwo ũũ, haha haragio ũũ, na akamenya atĩ rĩrĩa tugaga atĩ gĩkũyũ kĩhithaga ũgĩ wakĩo rũthiomi-inĩ rĩ, nĩ nyina ũkoragwo amuonete. Na ngacokeria atumia arĩa mekaga ũguo ngatho, tondũ nĩo twaheana kĩrĩra twĩthingire, tũkauga ciana ici ciakwa gũkũ nyendaga ũũ. Mũtumia eragwo na kiugo kĩmwe kana igĩrĩ, athiĩ kũrĩa atandamũra gatagatiba ciugo icio, agacitandamũra ikarama mũno nyũmba ng'ima. Nĩ ũĩ rũkũrũ ũrĩa thoguo ndendaga kũrũkora harĩa. Indo ici mũrekagia gũkũ ũguo citindaga igĩtagara no ndũĩ niĩ ndinauga ũguo rũthiomi rũrĩa ihiga rĩrĩ waikarĩra nĩkĩ, na nĩ niĩ ndiaugĩte rĩtigaikaragĩrwo. No maũndũ maya mothe mũtumia akamohania me rũthiomi, atĩ rĩrĩa tũikarĩte harĩa nĩ tũrugaga atĩrĩrĩ, we nĩ kũrega ũrarega kũrĩa irio nĩ mũtumia ũrĩa na mwana mũkũrĩa na mũka wa kwerũ, akorwo ndũrĩa thaa ici mũkũrĩa na mũka Mũka wa kwerũ. Ĩĩ, wona gwatumana, tondũ mbũri ũmenye ĩ kwerũ kwamenamenio gĩcinga ũguo, maitho mamũrĩka ũguo, akona ta magũka gũteithia mwana, akarĩanga irio, mwana akaheo irio iria akũgĩa hinya ngene ndona nenehete, ndakae kũrĩa na mũka wa kwerũ. Rũu nĩ rũthiomi, na rũthiomi rũu ũngiugire ũguo na gĩthũngũ nĩ atĩa ũngĩauga? You will eat with Ũkuga Kweru's you wife. eat with mũka wa kwerũ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũrera andũ. You will dine with Kweru's wife. Ũritũ wa ciugo citũ wĩ bata mũno. Ũguo atumia mwĩtĩkĩre twamũne watho na nĩguo kĩrĩra, mwĩtĩkĩre gũtuĩra ciana mũtũyo, nĩgetha ndatũnga kangĩ bara rĩ, ta kangĩ ndĩiguire kandakaria mũno korio uma kũ. Handũ ha nĩ kairĩtu, handũ ha kau kauge ngũguthũkĩte na hau nduka-inĩ rĩ, karaugire kĩrĩa kauma kũgũra gĩako na nĩ ithe karera. Oh. Rĩ, nĩwona ũrĩa ndoiga? Ĩĩ. Mũndũ ũcio nona harĩ rũthiomi rwaku, tondũ rũthiomi no ũrũhũthĩre rũthakare mũno ũkĩra mũndũ na karaugire na gĩthũngũ, nyuma kũgũra pad, nĩ ithe kera. Handũ kauge tu nyuma hau nduka. Ngũguthũkĩte nduka-inĩ na nĩ ngwĩrĩte mama, nĩ ngwĩrĩte mami. Kana maitũ harĩa ndathiĩ ũhoro ũcio ithuĩ twathira. Rĩu kamwĩra ũguo atĩ kiugo gĩa gĩthũngũ nĩ kĩega gakĩra ithe gũkĩra tũmĩrĩte rũthiomi. Nĩkĩ gĩtũmaga rũthiomi rũrũ tũrũhũthĩre nginya ũthoni-inĩ? Tũkera mũirĩtu atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ wokire gũkũ rĩ, mwanake rĩ, wagĩrĩte kĩ gũkũ gwitũ? Gwakĩrwo okire akiuga ndĩrenda ũcũrũ. Na ndirenda wa ũmũthĩ, ndĩrenda wa hingo ciothe. Rũu nĩ rũthiomi. Nĩ rũthiomi. Rũrĩa tũrenda ciana ithome. Atĩ erwo ũndũ mũhithanie harĩa na aherwo nĩ nyina ũguo, nake rĩrĩa akatua kũhikania rĩ, nĩ agakundia ũcũrũ akĩhurahuragwo atĩ ambai mũhure nyue ũcũrũ. Ũrĩa etagia no harĩ ũndũ ũngĩ arerwo. Harĩ ũndũ ũngĩ arerwo, ũcũrũ ũrĩa watũire wĩtagia rĩ, kĩnyue rĩu. Nyua rĩu nĩguo ũyũ. Nake agecabu na reke hurwo kĩratũ ĩrĩ njĩra ya kuga ndingĩnyua ũguo itarĩ mũthagathage. Atĩ kĩhutie nderu nĩguo ngĩnyua ũcũrũ ũrĩa ndetagia. No rũthiomi rũrario ĩ thondeka kara ĩgwakaita kĩbangĩte wega nĩguo ngĩnyua ũcũrũ. Ĩyo ũrĩa to rũthiomi na rwaumire kũ? Ithe ndwakĩona tũthiĩte andũ mangĩaga kwĩrwo ũguo rĩ, makerana atĩa na gĩthũngũ? Take porridge. Rĩu rũthiomi rwitũ nĩ rwaga ũritũ ũrĩa tũkwenda twĩkĩre harĩa. Rũkahũthio. Nĩ rwahũtha na rwacambicũka. He handũ agweta na nĩ njũĩ no tũcoka One. Auga atĩrĩrĩ atĩ atumia aitũ a maitũ rũthiomi rũrũ One. Rũnenganĩrie haha nĩho mũthũngũ nake arĩũka arũite mother tongue. One. Ah, rĩu ngwĩciria hau wacia nĩ agweta wega mũno tondũ kinya UN nĩgetha yuge atĩ international mother language, nĩ moĩ atĩ nyina wa mũndũ nĩwe wĩ bata mũno harĩ mĩtugo ya mwana, tondũ niĩ ndĩ na mũthuri rĩ, nyumaga kĩroko ndĩcoka hwainĩ, ndikiuma kũmatha na ti kwenda ona kana nĩ gĩtene kana nĩ rĩu, reke tuge mũndũrũme tu no aretha ona ona atumia magĩethaga, no mũndũrũme nĩwe ũrũgamĩte na kĩ na gwethera mũciĩ wake. Rĩu koguo kahinda kaingĩ rĩ, na nĩ tũĩ ũguo rĩ, ciana ikiũra rĩ, ciĩragwo ciũra nĩ ũndũ wa nyina, tondũ nyina nĩwe wĩna mwana ũcio maita marĩa maingĩ. Koguo ndigwĩciria nĩ ũru andũ kuga atĩ mwana angĩũra kaingĩ nĩ nyina ũtũmaga ore kana nĩ nyina atũmaga kĩ. Ona tene kwĩragwo kwa nyina wa ng'ania, gũtirĩ mũndũ ũkaga gwakwa kauga kwa ithe wa Mwangi. No, ona ageni kana nĩ athuri kana nĩkĩ mauga kwa nyina wa Mwangi. Ona ũngĩaka ngoro wehiana atĩa, nĩ marauga kũrĩa nĩ kwa nyina wa Mwangi. Gũtirĩ makauga nĩ kwa ithe wa Mwangi. Rĩu ta gwakwa rĩ, reke tuge nyina wa Mwangi na nĩ arakĩona ũmũthĩ. Nĩ eroreire ageithĩka mũno. Nĩeroreire, ĩĩ. Na nĩ ageretie mũno kũruta ciana citũ gĩkũyũ kũrĩ okay, ciana citũ igĩthomeire rĩu mathukuru makĩkorana na kabira ciothe gũkũ Nairobi, nĩ ũkĩũĩ. No ningĩ nyina nĩ ageretie, nĩ twaugire o tene tũkĩmagĩa tũkiuga nĩ tũrĩgeria mũno gũkorwo nĩ magwĩka atĩa no marie rũthiomi. Rĩu kũu nĩ ũkũgeria biũ kũrĩ handũ kuona ta rĩu anake, rĩu anake rĩmwe nĩ marĩ mũhũthia, no ta mũirĩtu wakwa ũrĩa mũnini rĩu gũkĩra mwanake ũcio wa mbere rĩ, nĩ ũkuona nĩ ageragia mũno, nĩ endete mũno kwaria gĩkũyũ. Ona cũwe angĩhũra thimũ nĩ ũkuigua no marie ndagĩka ta 10 na gĩkũyũ. Tondũ mũirĩtu ena ngoro ĩyo yake. No mwanake rĩu nĩ ũĩ anake we makĩtwo ũndũ we twagwĩtua na kĩ, no ona tũngĩria gĩkũyũ nĩ akũnyita, gũtirĩ ũndũ atangĩnyita ũhoro wa gĩkũyũ. Koguo na ningĩ ngwĩciria onake agĩkũra rĩ, nĩ arĩkinya handũ one hĩ no nginya njĩke Harĩ atĩa? niĩ. Ĩĩ, reke nani njĩke atĩ reke nyingĩre gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ nona. Koguo ngwĩciria kũte rũthiomi nĩ ũkombo, na nĩ ũkombo mũru, tondũ ũngĩrora makabira macio tũrauga, reke mai mabũrũri macio tũrauga rĩ, kana nĩ Germany kana nĩ China kana nĩ mũthũngũ moka rĩu maroka gũthoma gĩkũyũ, ĩndĩ mũciĩ na kĩrĩa kĩratũma ende gũthoma gĩkũyũ. Tondũ rũrĩa rwake enyitĩire ndangĩtiga maũndũ make atĩ nĩ ũndũ waku, no ĩrĩa aratũhũthĩra ta kĩ ta silaha. Akamenya nĩgetha nyingĩrane na mũndũ ũyũ biũ rĩ, reke na nĩkĩo ĩtikĩonaga ũngĩenda kũingĩra na mũndũ biũ, the first step ya gũkorwo na ici mũndũ nĩ ruga yake. Wambe ũmenye, na nĩkĩo mũthũngũ okire na akĩmenya gĩgĩkũyũ. Yes, gĩkũyũ nĩkĩo kĩarĩ kĩa mbere na kĩandĩka Bibilia, tondũ nĩ gĩkũyũ rĩ, nĩkĩo kĩna megutha na twamanengera ũkristiano nĩ tũgwĩka atĩa? Koguo reke tuge ũndũ kwa ũndũ, ũkristiano wĩ handũ haguo na ũgĩkũyũ witũ onaguo wĩ handũ haguo, tondũ ona mũthũngũ agĩũka ngwĩciria nĩ akorio mũgĩkũyũ akĩrigwo ũyũ mũndũ ohĩgĩire kũ, tondũ nĩ twahocaga Ngai, nĩ twekaga atĩa, gũtirĩ andũ twogomete njĩra ya ũngai ithuĩ na twena mĩtugo mĩnyitanu mũno. No rĩu ũngĩrora Kenya mabuku marĩa mandĩkĩtwo rũraya rĩ, tondũ athũngũ maneka research ya gũthoma gĩkũyũ akanyi rĩu ũguo ũraigua mũthuri ũyũ agĩtũthomithia gĩkũyũ kĩa ũ na ĩ na ĩ, mũthũngũ andĩkĩte volume igana ta ũguo cigana ũna. Akanyita language ũyũ rĩu toguo ũrauga ũcio ũrauga mũrataguo athomete Kĩbaranja, nake mũthũngũ nĩ okĩte agathoma ta Gĩkũyũ kana kabira ĩngĩ o ya Afrika ĩrĩa onaga ĩ bata, akamĩthoma akamenya ũũ. Rĩu tondũ akinya harĩa gathũrũ mundu nĩ akũmenya ũũ nĩguo mũgĩkũyũ eciragia. Rĩu agĩũka harĩ we rĩ, nĩ aramenya kĩ harĩa harĩa ciugo iria akũhũthĩra nĩgetha agwĩke atĩa. Nĩ agũthomete tayari. Nĩ agũthomete tayari. Koguo ngwĩciria kĩrĩa rũthiomi no nginya tugerie mũno na tugerie kwaga gwĩtĩa atĩ tũtingĩnyita atĩ ũraria mũndũ ta rĩu ona mabuku nĩ twaragia mũno na aya marauga atĩ marakwĩra hau kĩrĩa-inĩ atĩ tũmathomithie Gĩkũyũ. Ibuku rĩrĩa rĩandandĩkire ibuku rĩrĩ rĩ, ngĩambia kũrĩendia, ndĩrenderia andũ ũguo ngũkwenda hau kabere marerirwo na Gĩkũyũ kinya thukuru gũthoma na Gĩkũyũ, no ũronie mũndũ ibuku na nĩkĩo nyambire ngĩandĩka, tondũ mabuku nĩ ndĩandĩka na nĩ nyandĩkĩte mangĩ, no rĩu tondũ nĩ hũthagĩra mbeca ciakwa cia mũhuko cia gwĩka atĩa, cia gũcabithia, nĩkĩo ndambire ngĩhũmana rĩa mbere ngiuga reke nyambe njokie mbeca. No rĩu ibuku tarĩ ndandĩkire kaũndũ ka o mũndũ wothe angĩkenera ĩtũ nĩ marebeta ũkanyita irebeta ũgathoma kahora kahora. Koguo nĩ ibuku rĩngĩthomithia andũ kana nĩ mathukuru kana kĩ, nĩgetha ndũkambe kũhe andũ kĩrĩra kĩrĩa kĩritũ, ambo mambĩrĩria haha marĩ rĩ, ambo macokie mbara nginyo, mone nĩ kaũndũ kega, mone nĩ magwĩtĩa, nĩ kaũndũ ga gwĩtĩa nĩwona. Nĩkĩo ndathondekire kinya ũthaka wa cover na kĩ nĩgetha mũndũ one atĩ hĩ ithuĩ tũtirĩ nũgũ, tũrĩ andũ mangĩkorwo ona ithuĩ tũkĩrũgamanie na arĩa angĩ harĩa internationally, nĩwona. Ĩĩ. Nĩ ibuku ithaka mũno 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 mũno, na nĩ ibuku ngwĩciria andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩcaria. Rĩtagwo Kĩhoto Mbere, marebeta ma Kanyongi wa Rũgucio. Kanyongi wa Rũgucio. Marebeta mega mũno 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 mũno, na nĩ ibuku angĩkorwo nĩ ũkwenda kwanjia gũthoma Gĩkũyũ, nĩ ibuku rĩega mũno rĩa kwanjĩrĩria tu kũmenya kwĩ kũgĩthiĩ ũguo ũmenyete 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 ũmenyete. Rĩu ha he mũndũ ũrangenia mũno akanjĩra, ona niĩ Mike Njenga reke ndathe na ũgĩ atĩ itĩna-inĩ rĩa mĩaka 5 thĩ yothe ĩkwambĩrĩria kwĩruta Gĩkũyũ. Ũnyite ciugo icio wega, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruco wa Mwangi. Asante sana, Ruco wa Mwangi. Haha mũthuri ti Ndegwa auga atĩ aya angĩ mareruta Gĩkũyũ ta mũcaina areruta Gĩkũyũ piũ. And by the way, ũthiĩ ũthikĩrĩrie Caina harĩa ũrĩ, nĩ ũraria Gĩkũyũ mũno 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 na Gĩthweri maririe makĩrĩkia. Kĩu ona hatirĩ gũtindanĩrĩra kĩu maririe makĩrĩkia, no Caina nĩ ũreruta Gĩkũyũ mũno mũno mũno. No uga atĩrĩrĩ, mareruta rũthiomi rũrũ rwĩta thimbũ ya gũka kũringa tondũ nĩ maramenya mũgĩkũyũ ndamũtonya haha. Mũthũngũ okire akiuga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ wenda kũmũnina mũtonye Ngai wake, wenda kũmũnina mũirigũrĩre rũirigo rũrũ enaruo ya rwa mĩgiro ĩno ĩnayo. Harĩ ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ na twakĩrwaria wega rĩ, nĩ makinya marĩkũ tũngĩoya kwanjia gũcokereria rũrĩrĩ rwitũ? Makinya mekuo maingĩ mũno, na mbere nyambe njuge nĩ ũgwati ũguo China ũreka. Njĩra ĩyo China wagera atĩ ũthome Gĩkũyũ nĩgetha ũkae gũkũ ũgĩtwarithia marori ma gwaka bara atĩ makaiguana na ithuĩ rĩ, no kahũthĩrwo ge gacĩra o ta karĩa kahũthĩrirwo nĩ mũthũngũ oka Kenya nĩgetha ahote gũtwandĩkĩra kĩndũ tũrĩthomaga na Gĩkũyũ kĩrĩ gĩkũnjo. Akandĩka agekĩra ciugo ciake iria arenda nĩgetha ithuĩ tondũ nĩ gũthomerwo tũrathomerwo tũgathomerwo tũkaigua kĩu ũguo. Ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ o njĩra ĩmwe ya gũtũrumia mũno. Angĩgera gacĩra kau tũcoke kwanja tũthiĩ ũguo ndĩraigua ta tũtarĩ na indo wega rĩ. Nĩ njũgũma ĩrathondekwo rĩu. No ĩraihe mũno njũgũma ĩyo na makae mĩnyita rĩmwe. Nĩyo ĩracũhio. Ĩĩ, na tũremwo na tũkaremwo nĩ kũingĩra gĩthaka tondũ nĩ magakorwo moĩ twauga twathiĩ gĩthaka rĩu moke kuo. Tũkiugire na no na nĩ maiguire. Koguo acio marerutana kũu kwao no make mũno. No nyone matareka ũrĩa Ũcio nĩguo Gĩkũyũ ugaga nĩ wara. Ĩĩ, atĩ mũndũ ũcio nĩ hinga. Hinga ngĩigua marĩ andũ arĩa mathoma thiomi ciene, agoka akahinga ũguo mũtiraigua mũke mũratua ndaraigua ũrĩa mũrauga. Njenga reke njuge hau, niĩ ndikuga atĩ mũcene nĩ areka ũru. Tondũ thĩ ng'ima rĩ, rĩu thĩ ng'ima nĩguo tũhie, na rĩu nĩ kwĩna macindano make nũ ũkũgĩa na hinya gũkĩra ũngĩ ũtarĩ wa mbara. No Rĩu ithuĩ no akĩrĩ na hinya rĩu gũkĩra tondũ wa rĩrĩ nĩoka ta rĩu nĩ tũgĩthiaga wĩ China ũguo ũgĩceranga na ũkĩgũranga tũindo, One. ũgathiĩ ũkaigua rĩu hakinyire handũ andũ matiaragia gĩthweri China, tondũ China ũrakĩaria gĩthweri biũ, mũgakĩanjia kwaria gĩkũyũ kĩanyu. One. No rĩu rĩ, githĩ ti ũgwati mũno rĩrĩa mũndũ ũyũ nĩ aiguire ũrĩa ndĩrauga, etua ndaraigua ũrĩa ndĩrauga, athigana na amenya harĩa nĩho ndĩrenda gũthiĩ, no ngĩkinya ho ngakora nĩ No nĩ rĩu we- andongoririe. No rĩu we rĩ, nĩũrenda gũthigana na ũngĩ angĩkorwo we ndũrenda aigue ũrĩa tondũ niĩ ũraria. ndiraigua ũrĩa arauga. Rĩu we tiwe wĩrute, nĩwona rĩu hau nĩho thĩna, tondũ ũngĩkorwo biũ wĩna bata na gwĩka biacara na andũ acio rĩ, ona wĩrute kĩu gĩ kwao. No tondũ na rĩu nĩ ithuĩ tũthiĩte na ũgĩ ũngĩ wa ũtamũri rĩu, ũru wa gĩkũyũ ningĩ rĩu mĩtugo yora, rĩu twatuĩkire andũ atamũri. Nĩwona mũthiaga handũ ha gũthiĩ rĩu wona handũ ha gũtwara mĩtugo mĩega, andũ makauga hĩ na kweli rĩu no ũkorwo na marathoma tondũ monete nĩ matamũrĩtwo nĩ gĩkũyũ mũno, ĩgũkonwo magathiĩ kĩngĩ akona, "Ah, ũcio nũ," makona rĩu makambia profile ĩno profile, makona nĩ gĩkũyũ gĩkũyũ gĩkũyũ, akauga andũ aya rĩ, no nginya tũgĩke atĩa tũmohĩgire. No marĩkinya mũico tondũ wa rĩrĩ, ndĩrenda tuge kĩu mareka nĩ rwario maretha, matirĩ hĩndĩ maringĩra rũthiomi-inĩ. Nĩ rwario. Rũu nĩ rwario. Njugire mũndũ wothe wĩrutaga rwene nĩ rwario, na nĩruo njugire rũingĩraga kĩongo, rũtambaga kũingĩra hakiri, rũtambaga kũingĩra ngoro. Rwao no rũrĩkinya mũico. Rwitũ tũgũtwarwo no Ngai witũ o ũcio wagiririe mũthũngũ agoka gũkũ na ndeke na tũhotere ndeto icio, tuge atĩ ithuĩ twĩna gwa kwambĩrĩria kũraihu mũno o kuma mĩciĩ itũ. Andũ mambe merwo atĩrĩrĩ, njĩra ĩyo kũgereire ya kuga kũirigũrĩrwo, marairigũrĩrwo nĩkĩ? Kĩratũma mairigũrĩrwo, marairigũrĩrwo nĩ kwamba gũtukanĩrio mĩtugo ĩyo yene na makona ta yao na makona ta mĩega. Rĩrĩa mũirĩtu ekĩra nguo ĩrĩ njũru rĩ, arona ta ageretie mũno tondũ nĩ athakara mũno. Ona ta rĩu harĩ handũ ndaiguire ũtangĩandĩkwo wĩra na haha, na ndigũkiuga na no nĩ makwĩmenya atĩ arĩa mararuta wĩra hau no nginya nguo ĩkorwo ĩrĩ nguhĩ gũkĩra iru as a part of requirement, atĩ no nginya nyihara Ĩkorwo ĩ igũrũ rĩa iru. Ũkĩandĩkĩrwo marũa ĩkĩrwo nguo ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo ĩnyihe gũkĩra iru hanini. Nĩgetha rĩu we ĩyo nĩ nĩ ibataro rĩmwe rĩkamba kũrorwo. Ibataro rĩmwe rĩa ũkĩingĩra harĩa. ũkĩandĩkwo. Ũngĩciria nĩ kuga atĩ ũguo rĩ, ndũĩ na andũ aitũ marathiĩ ho. Andũ aitũ nĩ magĩrĩire kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, materwo hau rĩ, hau merwo ũguo rĩ, mathũkĩrio mĩtugo, mathũkĩrio mĩtugo rĩ, nayo twambĩrĩria kuoya ũgeni, tuoya ũgeni itũ twathiĩ tũtete ĩtũngĩcokia airĩtu aitũ, airĩtu aitũ nao akang'ei aitũ maheo kĩrĩra wega na marigwo, tondũ atumia nao nĩ matigaga wĩra wao maita maingĩ magateng'era warũme rĩ. Hau ndikũigua ũru ngiuga ũguo, atumia nĩ matigaga wĩra ũrĩa ũrĩ wao maita maingĩ magateng'erania na warũme na nĩgetha maugage atĩ no njĩke o ũrĩa mũndũrũme angĩka. Ĩ mangĩamba macoke harĩa ĩ mambe mahinyie wao woreri wa twana twa tũirĩtu, matũhe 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 matũhe, tondũ ithuĩ cia tũhĩ nĩ tuoete. Ithuĩ cia tũhĩ nĩ tuoete na tũkambĩrĩria kũruithia, tũkambia kũmathomithia na kũmahe kĩrĩra kĩa ũndũire na kũmwĩra mĩgiro ĩrĩa mũrigicĩirie kuma na rua rua. Tũkamwĩra mwanake, tũkamwĩra nĩ weyanĩka na watuĩka mwanake, we nĩ weyanĩka rĩu, ũmenye kumanagia na rĩu nĩ hĩndĩ tũgũkũmenya. Rĩu ũmenye mwanake nake tugaga amenyagwo eyanĩka tondũ noguo anyuaga njohi, na njohi ti hĩndĩ ĩrokire, noguo anyuaga thigara, na thigara ti hĩndĩ ĩrokire. Gũtwĩraga mwanake nĩ weyanĩka, ũmenye weyanĩka mĩtugo-inĩ, mĩtugo ĩrĩa nayo tũrakwĩra nĩgetha mũtikoranwo na maithe manyu rĩ nĩ ĩno. Tũgakĩmwĩra mwanake ndanyuaga njohi, tũgakĩra mwana mwanake nĩ aheaga aciari ake gĩtĩo, tũgakĩmwĩra mwanake mũgĩkũyũ nĩ agitagĩra airĩtu ao na mahiũ na atumia. Tũkamũhe kĩrĩra kĩu. Nake mũirĩtu rĩ, nyina acoke harĩa, tondũ ithuĩ tuoete nĩgetha rũthiomi rũrũ rwitũ rũtikae kũra rĩ, mũirĩtu akerwo atĩrĩrĩ, mbakĩ ndĩgakunywo, tũhũthĩre o rũthiomi. Na no rũthiomi. Mbakĩ ndĩkae gũkunywo, na nĩ matia mani rũ tũroiga. Mũirĩtu erwo ta rĩu ndagweta mbakĩ, makuga atĩ athuri acio makugaga mbakĩ. Nĩ athiĩ ũrie nyina, nawe ũtanaigua ũthiĩ ũrie maitũguo, nĩ agũkwĩra mbakĩ ndĩkae gũkunywo, mbakĩ nĩ ya nĩ ĩrĩ ihinda rĩayo, anyite ũguo o mũtumia ũyũ amũhe rũthiomi rũu na aga ciugo ingĩ rĩ agĩre. Cia kũhe mwarĩ no tũkũmwĩkĩra. Athiĩ amũtwarĩre, amwĩre atĩrĩrĩ, mũgũnda wa rũgongo rĩ, ũthũkaga naguo rĩrĩa wetira. Ĩ tũkauga naguo nĩ ũrĩ magambo maingĩ mũno, nĩ tondũ njathi nĩ ikwĩrorerwo mũno na gĩcacĩ kĩrĩa. Agakĩrwo ũguo. Ũguo atumia mwambe mũmere nĩ thĩna mũnene mũno ũng'etheire. Mũgũnda. Ĩĩ, ũrĩa wa Wa rũgongo. Rũgongo. Rĩrĩa waikara ũrorete mbere, ambe amenyithio ũgwati ũrĩa ũrĩ hau. Nĩ mũtumia ndĩrera rĩu, nĩgetha ũkũnjũrĩtie tũngĩka atĩa. Rĩu ndĩroiga ũrĩa tũngĩka. Mũtumia ambere mwarĩ ũguo, acoke amwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩwona no ũhote gũkua mũtũngi na mũgongo na ndũgwe rĩ, ũtohete rĩ, ũmenye nĩ kwagĩa thĩna. Ĩĩ, na marũme namo rĩ, amwĩre ti mairang'a. Ti mairang'a. Nĩ meroreire atĩ we no ũhote gũkua mũtũngi na ndũgwe. Nĩ mamenya ũguo. Rĩu we nawe wĩrwo atĩrĩrĩ, we nawe ũmenyerere harĩa, tondũ hau nĩ hakũrorwo maita maingĩ. Rĩu menyerera atĩrĩrĩ, haha naho hatiendaga ũũ, nĩ itige kũnyihĩra maru, anjie kwĩrwo ũguo. Nongerera ũguo ingĩrwo atĩrĩrĩ, twaya kũhũrwo na ng'aragu, arerwo atĩa? Arerwo mũgũnda wambaga kũngwo matũgũta. Na nĩguo tuone kwa gũthĩgĩthecerera mbeũ. We nawe no mũirĩtu tũrera. Rũthiomi Rũthiomi rwĩ cama. Makĩheo rĩngĩ atumia merwo atĩrĩrĩ, tũnga matũgũta rĩ, nĩ wega kwĩharĩria tũkũhanda kĩ, tondũ mbura nĩ ĩgũtheca thĩ ĩno ĩtagwo ya kũringa. Mũirĩtu akũrane ũguo na aga kũnyita thiũ harĩ maitũ guo. Maitũ nĩ ũheaga mwana rũthiomi, na tugaga ihiga rĩmwe rĩa riko nĩ rĩa rũthiomi, na rũthiomi nũrĩ naruo riko-inĩ. Nĩ maitũ. Nĩ maitũ ũyũ ndonaga cũcũ agĩitĩrĩria gocũrũ riko o ihiga aruga, agaitĩrĩria, agaitĩrĩria, akĩrwo mwarĩ nĩkĩ gĩekagwo, tondũ niĩ naniĩ ndanyita rũhĩa nĩ njitaga thĩ. Nake maitũ tondũ ndagũita rũhĩa rĩ, ere mwarĩ atĩrĩrĩ, ũcũrũ waruga tiga kwĩkĩra wothe. Na ũngĩathire kwa atumia akũrũ wakoraga mahiga mothe matatũ mena ũcũrũ mũitĩkĩru wa mũgĩmbĩ, ũgeciria nĩ gũtherũkĩrĩra. Nĩwe woire agĩkaga ũguo, agĩkindĩra maũndũ make, uge rĩrĩ rĩa rũthiomi, rĩa ũndũire na rĩa ũngai, rĩrĩ rĩa ciana, rĩa mũthuri na rĩa mũtumia. Agagĩkindĩra na indo ici kũrutĩtwo mũgũnda, ere mwarĩ ũguo. Koguo twĩna gwa kũrutia kũingĩ mũno andũ mathomithio, na tuo tũhĩ tuoka rĩ, tũhĩ na ndikũmũria tũkũmera ithuĩ nĩ tũkwĩmenyera, no twĩna gwa kũrutia. Tiga nĩ kũrekererio tũkĩrekereirio, atumia matũrekereria mbara ĩno twamĩhũra na ithuĩ, atĩ nginya ũrĩa ndĩrera akauge rĩ, akũnjĩra nilikusikia kwa Inoro, nilikusikia kwa Inoro, nilikuwa nataka nikuulize. Rĩu ũcio nĩwe ngwĩra ma agacoke akauge hũthiai rũthiomi rũrũ na mũrwĩtĩkĩre, rũmũingĩre, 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 na mwambĩrĩrie ona gũcemania mũrĩ especially atumia, airĩtu, mwarie, nĩgetha ndigũkwĩra ũgaite ũcũrũ riko tondũ ũrĩ na ngaci. No nĩ ngũkwĩra kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩario megemaine ona haha makĩrute mũirĩtu, nĩgetha mũirĩtu arutwo rĩ, kĩhĩ tũingatĩrwo, twĩrwo ũrĩa kĩragwo atĩrĩrĩ, mwĩkaga atĩa na nyũkwa, nĩgetha gĩngĩkuhĩrĩria thuri, nĩgetha kĩhĩ kĩingatwo riko, kĩingatwo riko gĩũke kwĩ mũthuri, gĩoka kũrĩ niĩ na ndigũgĩthinĩkania. Nguona nĩ hĩndĩ ndareherwo na niĩ ndĩkĩre atĩrĩrĩ, ĩ we nawe rĩ, nĩ ũmenyaga ũrĩa wĩkaga rĩrĩa mũtindaga harĩa na tũirĩtu tũrĩ, nĩ ũmenyaga ũrĩa mwĩkaga rĩrĩa mũtinda, nĩgetha ndĩmũthomithie atĩrĩrĩ, ndĩmũthomithie ũndũrũme, atige gũtuĩka kamamu, atuĩke Atige gũtuĩka kababa. Ĩ, atige gũtuĩka kahĩ ka mamu, atuĩka baba, atuĩke kĩhĩ gĩngĩnyita itimũ na kĩrangĩre rũrĩrĩ. Ndiĩ nĩ ngũhota kũmwĩra twĩ nake mũndũ ndĩrenda kwĩra ũmũthĩ nĩ mũtumia, tondũ nĩwe mwene rũthiomi. Njugire mũthuri nĩ kĩrĩra akahe mũtumia, mũtumia nake agagĩtandamũra gĩgatuĩka rũthiomi, gĩkarwo metha-inĩ ũguo, mũndũ wothe akarĩa na akanyua. Koguo enjagia kĩrĩra-inĩ, mũtumia akanengererio, agagĩtua. Na kĩrĩra na kĩrĩra na rĩtwa rĩngĩ nĩ watho. Mũthuri nĩ gwathana athanaga, akaneana kĩrĩra gĩa gwake. Kĩrĩra ũngĩgĩtaũra kiugo kĩu kĩngĩ nĩ watho. Mũtumia anyita watho ndagũtwarĩra ciana watho ũcio, tondũ itikũmenya nĩkĩ irerwo, agacihũthĩrĩra rũthiomi rũhũthũ, agaciĩra atĩrĩrĩ, ndũkanyite mwarĩki wĩkĩre riko, tondũ wekĩra mwarĩki wekĩra riko rĩ, ti mwega, nĩ akwĩrwo hau nĩ magũtindĩka Ngai tarĩ ho. Ndũkoe ihĩnga wĩkĩre riko, nĩ rĩhataga. Ndũgakundĩkanie ndeto icio ciothe nĩ akũherwo. Ciothe akaheo. Akaherwo harĩa. Ciĩ No mũthuri rũthiomi. Ciĩ rũthiomi. No mũthuri ndakũheanĩte icio. Mũthuri ekũrutĩte kĩrĩra watho. Kĩ watho, ng'ombe iria nĩ irĩire. Kumanagia na kwagĩa na mũndũ gwa ku-implement atĩ aheana rũthiomi rwa kuga ng'ombe inyuaga maĩ thaa 7, ng'ombe irĩaga thaa cigana, aheana watho ũcio, wĩra ũcio warutĩka na twambĩrĩrie o harĩa haraihu, o harĩa hakuhĩ, kana goke koĩ, goke koĩ ũrĩa kagĩrĩire gwĩka. Akorwo nĩ ũrĩa mũirĩtu era ataragĩrio, agatarĩrio akerwo mũirĩtu maĩ mahiũ marĩ maĩ mahiũ marĩ ũgendi, nĩgetha akĩonio gũtuga maĩ njahĩko nayo nĩ ĩrĩ hũni, mũndũ angĩmĩkunda nĩ akũinũka ona ahũnie. Ndũkanareke mũndũ akaingĩra mũciĩ ũyũ akauma ahũtie. No igua arerwo, arerwo ũngĩona karia gagũtigaire ruga, mũndũ akunde ndubia. Cira wothe Gĩkũyũ wambagĩrĩra nda. Rĩu no rũthiomi aheirwo harĩa ũguo. Rĩu koguo twĩna gwa kũrutia tũngĩnyitwo mbaru na twage kwĩrwo nĩ Gĩkũyũ gĩa tene, ti gĩa tene, no nĩ tũkĩaria ciugo hũthahũthũ iria ikũriga no Rũgamĩra hau ndagĩka ĩmwe no ũgũtũcarĩria irebeta ũrĩtũthomera haha, na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩũria tũgũthomera kũ. Andũ nĩ manyoteire ũhoro wa gũkorwo magĩthoma Ũgĩkũyũ, na no ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, we kumanagia na hau rĩ, wauga we ũgĩkũra ndwakũrire wĩrĩtwo i na e na ino ĩ nene ĩ nyinyi. Nyini ndetwarire. Nwe nwe wathire ũgũcaria na kũmenya nginya ũũ atĩ nĩ ũkũhota kwandĩka ibuku na rĩkarĩka. Nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie ũhoro-inĩ ũyũ? Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Reke tũikĩrie. Marũa athomire marũa mau. Mukami arathiĩ na mbere na gũthũkia maũndũ Nick, na no mũhaka ũtige kũmũthikĩrĩria. Rĩu rĩ, na nĩ inyuĩ mwaregire DNA rĩ, eh? Ndiũĩ nĩkĩ mũrahitha rĩu. What is it? Nyambura is a decent girl. Mũndũ ũrĩa wĩna ũmaramari nĩ niĩ. Rĩu nĩ thaa cigana na ũkũnjĩraga nĩ tũcereirwo na nginya karenda ĩrakinya? Lily, just shut up. The new Viusasa app. Download it today and enjoy so much more. Viusasa, ni yako sasa. New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako. Mwago wa Inoro Friday Mugithi Night uthiĩte na mbere kwagira makĩria. Jumaa ĩno tarĩki 26 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, tũranyita ũgeni njorua cia mũgithi Joshua Kamuthamaki Mandrwagi, Ingĩathũrire ningagĩa na mũciĩ, MC Mgongo, na kwĩna surprise ya mũini ũmwe njorua ũgakorwo agĩkinyia. Nĩtũkaheo mix mwaki mwaki nĩ DJ McGeorge Msapiri. Mwago ũyũ ũkambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro FM na Viusasa, na ciahanda thaa 5 cia ũtukũ tũkorwo twĩ live thĩinĩ wa Inoro TV, tũthiĩ na mbere o nginya thaa 9 cia ũtukũ. Ndereba wa mũgithi ũyũ ithe mũtikĩmũĩ, etagwo Nyox Wakata. Tũcemanie tũrũthĩe, ti ithuĩ tũkarigia thĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Karibu sana, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ĩ nĩ ceceni ya Inooro TV, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Athuri, he mwanake ngwenda mũthikĩrĩrie, mũigue mwanake ũrathiĩ anyitithanĩtie anyitithanĩtie ogothanĩtie ogothanĩtie. Wathikĩrĩria ũrĩa araina, akaina kĩrĩu, ĩ rap iria irainwo nĩ anake, akaina kĩrĩu no agacoka agekĩra Gĩkũyũ kũu thĩiniĩ, na agathiĩ atĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũingĩra haha na kĩharũkane ũrĩa ũkugaga ta thaburi ũrĩa ciharũkanaga. Reke tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu, Kevin. Ngerekano tuonekana nĩ tũgũkana mũtugo wa kuonekana tũkiunĩkana icunjĩ njũke njuge kana njũke njuge mĩario mũrenda atĩa ariũ a ithe witũ tondũ. So you champion, though, you advocate for African writers to look back at their local languages. In a globalized world for Africa, is that still realistic? African languages are no more local than English or Chinese. If African languages are local, they are local in the same way as Chinese is local to the Chinese, English is local to the English, and so on, Kana kuma kamĩrĩthũ gakuĩtwo na ngoi kanĩrĩthũ kinya gagatuĩka njamba ya ita ndĩrĩ na ngo na itimũ nĩ karamu na ibuku nĩ kwandĩka nĩgetha gũka kwanĩka maũndũ makĩhanĩka gũtũma andũ memenye mamenye ũtonga wao nĩ ũrarĩo nĩ memenyi thutha wa kuona rũrĩrĩ rũrĩrĩ no toro rũkĩũrĩra akĩmenya no nginya arũkĩrie rũikare thĩ rwanjie gwĩciria meciria meciria meyũrie kĩoneki na kĩoneki bata wao gwĩkĩra kĩoneki. Decolonization, decoronation, ngĩndĩ mũini ngũinama ngũinama ituĩka rĩa mũrũngaro rĩrĩa rĩrĩ reke maigue rũgano mũrũthi woe mweke ũheane cihĩta kũgerera nyĩmbo na mathako ma ngerekano hatarĩ mbĩtĩkano twarĩrĩrie mbere ngano na thanda yayo. For me, my responsibility is my pen. African writers. African language to the world. Kũmenya rũthiomi rwene na ndũmenye rwaku nĩ ũkombo no kũmenya rwene na makĩria rwaku ũcio nĩ ũthamaki nokĩo ũrona ndagĩka ciothe nĩ iria ndathĩka ndandĩka ndemwa ciaikaranĩra ingĩ ciaikaramĩra nokĩo tũgũtanuka ciugo gũgĩtanuka nĩ ta gĩkero kwanũka kwanĩka ũtonga wa rũthiomi rwa mũndũ mũirũ ndaĩ na thimo gũthaka na ciugo tũgĩthondeka marebeta nĩ ta gakara wa Wanjaũ A B C D M nĩ kĩratu ngoro yakwa ĩrĩ muru no wanda nĩ kũtũkũruta kĩambata wĩrorere rĩtwa flow fulani nĩ kĩambata ngũgambata njamba ĩrũngiĩ ta mũgwanja angĩ makĩgwanja na ndanacera gwaku ndigatiga kĩgwanja ngaingĩra nakĩo ndigakore cai wĩ ndubia. For me, my responsibility is my pen. African writers. African language. Practical visionaries, you know. African writers. I like to talk about Kenyan languages, African languages, you know, right? And they are not inherently local or inherently global, okay? African writers must and have. Wanyita, mwanake munyinyi no uria arogotha ruthiomi uria arathie naruo uria arathie athiete ati akauga ati kumenya ruthiomi rwene na ndumenye rwaku ucio ni ukombo. Reke ngwire Njenga niĩ ndamaka tondu ndauga ati kũrĩ andũ mangĩka ũndũ ta ũcio ĩ hĩ ũcio nĩ ũcio nĩ akira gũkĩra ũrĩa ndeciragia atĩ ona kũngĩkwo na rũu nĩ rwĩmbo ona rwagĩrĩirwo gũkorwo rũrĩ rũraya rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũgĩcio internationally. It can hit like any other song. Koguo ngwĩciria ũrĩa aratuonia nĩ atĩ tũtiũrĩte njĩra mũno angĩkorwo mũndũ ũcio no eke rwĩmbo ta rũu. Koguo twambĩrĩrie gũcoka na thutha hanini kana ona twagũcoka thutha tũrũgame rĩu tuge hihi nĩ tũrĩte njĩra reke twĩyethe reke twĩmenye tondũ maũndũ maya mothe twĩke tondũ ũguo igua rũthiomi rũigua ĩna maũndũ maingĩ araria to ũguo mũthuri arauga atĩrĩrĩ kũrĩ kwaria na kwĩ ĩgacoka rĩu ngoro-inĩ tondũ rwĩmbo rũu wathikĩrĩria nĩ rũrakũingĩra ngoro. Nona ukeigua ukaigua hĩ na kweri hena mataro hena kĩ nona ukarũgama ndagakĩringwo atoimĩte irima nĩ ambarario ũguo areka nĩ ũndũ mwega ambarario ateithie andũ aingĩ no ndakae kũgũthwo tondũ rĩu ningĩ nĩwerwo nĩ waina tũtinaga ici rĩu ningĩ kũrĩ andũ matangĩkinyĩrwo nĩ ndeto ici tũraria no makinyĩrwo nĩ icio irario hau. Ta rĩu ũyũ rika ta rĩu ũyũ wega wake rĩ nĩ atĩ nĩ agũkinyĩra rika rĩrĩ rĩnini na twĩna bata warĩo mũno tondũ kuga ndĩ nĩwaina na gĩthũngũ rĩ ona niĩ ndiũĩ kũrĩa twarutire meciria mamwe atĩ rĩu ũthũngũ nĩguo rĩu atĩ we ũrĩa ũraria gĩthũngũ wega mũno niĩ ona nĩthomithagia kinya university reke tuge na kĩrĩa athomithagia rĩ ũkona mwana arakwaria gĩthũngũ akeigua rĩu tũraria gĩthũngũ ta mũthũngũ rĩ nĩwagĩrĩirwo kũmũhe gĩtĩo Tondũ nĩ aria. Ii, tondũ nĩ aria ta mũthũngũ. Ũkarigwo ũkauga Ngai atuohere tondũ ĩ kana na atũteithie twĩmenye, tũcoke tũmenye who we are as a people. Na nĩguo Ngugi wa Thiong'o anageria mĩaka ĩyo yothe, Ngugi nĩ ageretie. Ndiũĩ kana nĩ tũkũhota ithuĩ tũrageria kwĩyumĩria hanini atĩ Ngugi anandĩka mabuku ma Gĩkũyũ na kĩ na nĩwona kinya rĩu, kinya ena mĩaka ĩyo 80 na kĩndũ, ararũgamire araria tondũ rĩu nĩ agĩkũrire mũno. No nĩ araugire rĩrĩa rĩu aheo thĩ ng'ima rĩu yamũmũrĩka, rĩu aheo kĩheo ĩyo Catalonia Prize, araria na Gĩkũyũ. Rĩu nĩ haha tũgĩtigĩtie gũkĩmenya atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcoka tũgĩcokia mbara nginyo nĩgetha twambĩrĩrie rĩu gwĩka atĩ kwĩmenya, nĩgetha maũndũ maya maingĩ twĩ namo mĩtugo ĩno mĩũru ĩrĩa yahianĩka na kĩ na maũndũ maya mothe ũrona ũraganio tu nĩ tondũ nĩtũrĩte njĩra. We don't know who we are. Tũkiuge na Gĩthũngũ, ũraikara ũguo tu ndũremenya, so you can do anything tondũ gũtirĩ handũ conscience yaku ĩrakwĩra ihi mũgĩkũyũ ndeka nona ĩ tondũ ta rĩu cairi ũcio ũrauga mũcaina ona gũkũ mwĩ gũkora nao me mĩtugo, ithuĩ tũtirĩ mĩtugo. Acio me mĩtugo ya gĩtĩo, gũtĩa andũ Ethos. Ethos. Gũtĩa akũrũ wao, mũtumia ikara ũũ, mũthuri ikara ũũ, me mĩtugo ĩrĩa ĩmekĩte na nĩguo Tondũ harĩa wauga nĩ mambĩte gũthomithio ũndũire wao. Matirĩ maũte, ona matigũthomithio rĩu, o matirĩ maũte nĩ centuries and centuries. Mũthũngũ agerie kwĩna nĩkĩo wona mũthũngũ akĩrakario nĩ mũcaina tondũ nĩ aremirwo nĩ kũingĩra mũcaina, endaga kũingĩra mũcaina amwĩke atĩ mũcaina akĩrega. Rĩu nĩkĩo wona mũthũngũ agĩtinda akiuga, "Ĩ, mũcaina nĩ areka, nĩ areka." Mũcaina rĩu nĩwe the second largest economy in the world na gĩcaina kĩu gĩake kĩu tũrĩa tũkiuga atĩ nyinyi andũ mararia nyinyi nĩkĩo athomete nakĩo kana nyamũ icio mabara maya ũrona magĩaka ũrona agĩũka gũkũ gũtinda agĩka atĩ Gĩthũngũ oka gũkũ atoĩ Gĩthũngũ kĩa mũndũ no bara ĩno atwakĩire na gĩcaina kĩu gĩake kamũira umĩte gũkũ rĩu akamba menya tũthũngũ tũu tũraria kĩ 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 no agathondeka bara ĩkarũgama na gĩcaina kĩu gĩake. Rĩu ona ithuĩ no twĩke maũndũ manene mũno thĩ ng'ima to Kenya kana kĩ nĩwona. Na ũguo njugire rĩ to Gĩkũyũ nĩ Afrika ng'ima ĩmenye atĩ tũgĩe na languages ta rĩu Gĩthweri ndĩraigua nĩ kĩrathiĩ na mbere Afrika, nĩ kĩranyita thĩng'a kũndũ kũingĩ Afrika ng'ima. Koguo tũthiĩ na mbere ũguo Gĩkũyũ nakĩo rĩ no gĩũke hanini rĩu kĩambĩrĩrie gũthingata kĩ Gĩthweri o ũguo pole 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 pole. At least message nĩ atĩ tũkorwo tũgĩtĩana kĩrĩa gĩ gitũ na tũcokerere mĩtũrĩre itũ. Kwĩ maũndũ tũtangĩka ũguo njugire hau. Kwĩ maũndũ tũtangĩka mĩikarĩre-inĩ no ta kwaria hau hatirĩ compromise. Tũgerie piũ gũcokia ciana kwaria, ũtige gũtinda ũgĩte atĩ, "Ah, ũcio ndoĩ Gĩkũyũ." Rĩu ndora mũndũ akiuga atĩ ĩhĩ anga gĩkĩ nĩ kũhota gũthoma na warora mũndũ ti atĩ nĩ arereirwo rũraya kana kĩ mũkũrinũ ũrĩa ũrokire haha mũthenya ũngĩ rĩ ũyũ ũrokire na Jeff rĩ. Mũrata witũ mũno by the way. Acio nĩ acio rĩu nĩo kũrĩ acio nĩ andũ arĩa maratuonia kũrĩa thĩ ĩrorete atĩ ithe na nyina mathiĩ kũrĩa mameire gũkũ nyũmba inyuĩ mwathiĩ mwarie Gĩthũngũ na kũu nja no mwakinya Ũkĩingĩra nyũmba ĩno, gũkũ. ĩĩ, nĩ Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. Nĩ nake rĩu nĩaracoka, nĩkĩo ũrona agĩcoka mũciĩ, going back to my roots, tondũ ũngĩtinia rũthiomi rwaku ũmenye onawe rĩu milita ndũrĩ. Ĩĩ. Asante sana, nĩ ndakenire mũno. Kevin, ũngĩhota tũcarĩrie rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Erosh rwĩtagwo Kĩrĩnyaga, rwĩmbo ũraigua atĩ mwanake ũcio nĩ mwanake mũnini Mũgĩkũyũ na nyĩmbo ciake ainaga afro fusion na ainaga na Gĩkũyũ na ndĩrakena mũno. Handũ ndĩrathire ndĩrathiĩ he mũthuri ũrĩa ũndumagĩra matonyo maya nĩ wa kuma kũrĩa Ghana na mũthuri ũcio aranjĩrire kĩrĩa arendia mũno gwa kahinda gaka nĩ the Kikuyu attire na ndĩrathiĩ tondũ nĩyo ndĩrendaga na aranjĩra ona ndũkamake, ndũkamake, ndĩna kara ĩrĩa ũrenda. The Kikuyu attire ĩragũrwo ĩkagũrwo nginya ĩgathiĩ Ghana na kũrĩa kũngĩ. Koguo no tũroka tũcokete gũcokia harĩa gũcoka harĩa bara nginyo na nĩwe ũnjĩraga atĩ bara yatumagwo ĩ bara na yahiũragio wega nĩ gũkinyĩrwo na waga gwĩkinyĩra wega ĩkagwa. Ĩkagwa. Nĩkĩo heragwo bara nginyo. One, one. Nĩguo ĩkĩke atĩa? Ĩkĩte. Rĩu haha tũgũcoka bara nginyo na nĩ nouga wega atĩ nĩ ma gũkĩrĩ maũndũ tũtegwĩka. Ĩ gũkĩrĩ maũndũ tũtegũkĩingĩra thĩinĩ wamo tondũ mamwona ti maitũ na tũtimoĩ arĩa magũkĩmeka nĩ magũkĩmeka haha. Mũgĩkũyũ ekwĩrwo rĩu ũkai tũhehanĩrĩre. Njega kamwira acokere reke reke anjĩtĩkirie ndagĩka ĩmwe tu. Hau aria ũhoro wa mũthuri ũcio ũragũtũmĩra nguo ici. Rĩu ũmenye nĩ twĩmenete rĩ kĩondo we nĩ ũhoro wa kĩondo. Kĩondo. Kĩondo tuokire gũkũ atĩ rĩu atumia thikũ ici matingĩkua kĩondo. Nĩma? Japan mokire makĩoya kĩondo kĩu ũmũthĩ kĩondo kĩu tathiĩ ũgugu kĩondo. Nĩ patented. Patented na Japanese. Rĩu nguo icio ũrauga rĩ ndĩrakwĩra ihe mĩaka ĩngĩ 5. Cigũpatentwo nĩ mũndũ. Igũpatentwo na igĩkorwo igĩkĩrwo kũndũ thĩ ng'ima. Tondũ gũkũ ũkarigwo atĩrĩ ke gũkũ ona thirikari itũ rĩ nĩ ĩciragia atĩ atĩ matingĩhota Ministry of Culture kana ũrĩa magwĩtwo rĩ matingĩhota gũthiĩ manyite nguo ta icio mauge ĩhĩ nĩ tũgũteithĩrĩria ona kaba ma patent na rĩtwa rĩa Kenya as a government. Thirikari icio mbeca ĩ tondũ kũngĩkorwo ithuĩ twĩ kĩama lakini tũrarũa nũ kuoya patent ĩyo rĩ thirikari ĩkĩoya patent yuge on behalf of the Kenyan people nĩ twa patent nguo ici these cultural artifacts they are patented na gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩ ng'ima ũngĩoya patent ĩno mũndũ wothe ũngĩenda gũtuma nyamũ ici agoka icio mbeca igĩthiĩ kũrĩ thirikari igathiĩ kũrĩ ministry nayo ĩgeka atĩa ĩgateithĩrĩria maũndũ ma culture. Sorry wacira hau nĩ hega mũno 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 teno igua mũngana aranjĩra ya Kikuyu atĩ andũ kamake ĩyo ona ngore ĩrĩa ũrenda ndĩ nayo na nĩ njũĩ kara nĩ ĩno nĩguo nĩguo nĩ atume nĩ nguga nĩ atume ithuĩ kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ mũhiano na kwenda kũririkania andũ aitũ tũrĩe ũguo tũrĩ no nakĩo kĩu tũroiga tũrĩ rĩ kĩambe gĩikare harĩ ithuĩ kĩambe gĩikare atĩ kĩu niĩ ndĩronania igũrũ rĩ thĩinĩ wakwa kĩambe kĩngĩ ngiumagara ũguo mũciĩ rĩ mũciĩ wakwa wambe ũngĩ ũhane ũguo ndĩroiga wahana ũguo ndĩroiga rĩ njĩra ciakwa nacio ithere ũguo ndĩroiga atĩ mũgĩkũyũ ambe ekũrane andũ-inĩ arĩa angĩ othe atĩ nĩ aronania atĩ we nĩ acokete kwao nĩ emenyereire wega mũno atĩ we tiwe wa gũtwarwo ndwari-inĩ iria ũkugaga atĩ ndwari-inĩ icio itanaringia mũndũ hau rĩ we ambe atware tondũ kwamba kũhana ũguo ũroiga icio mũngana arakwĩra rĩ no ũhane igũrũ ngoro yaku nĩ ambe yahana ũguo nĩho ngugaga twambĩrĩrie twana tũke atumia makorwo marĩ ngurubu-inĩ ĩno na athuri makorwo me ngurubu-inĩ ĩno nĩgetha nake ũyũ nĩwaigua mauga ũhoro wa kĩondo atumia nao makorwo makĩmenya atĩ o ũguo marũngo mao mahana rĩ kang'ei gakorwo gakeheo kĩrĩra gĩa kang'ei nĩ ũrĩa ũrakahe koguo ũhoro wa ndangwa rĩ na rwenji rĩ na ũrĩa ikũharũkana rĩ tũgatigaga kũiguĩra rwĩmbo-inĩ atĩ o ũthoni wa ndangwa tukamba kũmenya atĩ ona ũthoni wa ndangwa nĩ arĩa arahakumĩte nĩ ũndũ wa ndangwa na rwenji ikĩharũkana na harĩa ikũigagwo nĩgetha we nawe wamenya ũguo rĩ ũke ũkĩmenya gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo kiuma kĩ rĩu wamenya ũguo rĩ ona ũgĩcoka gũthiĩ ũguo ngĩrĩ maũndũ maku no marĩrũngara ndwari icio kugaga ciagĩte gũtwarwo rĩ nĩ mũndũ nĩ arĩtigĩra na nĩ ndakorwo ndakwĩra ciugo itangĩgweta atĩ mũtumia nĩ araringaringĩire mũriũ nyũmba akĩenda kũmenya kana ekuo tondũ ndamuonete thikũ igĩrĩ mwanake agokĩra akarũma nyina ũru mũno akĩmwĩraga ngwĩciragia ũkũroraga kana ndĩ na atumia nyũmba ĩno na akĩaria ciugo ingĩ itarĩ njega na akamwĩra ũguo ũragiria njĩke rĩ ngũthiĩ na mbere na agakĩhũthĩra ciugo itarĩ njega ũguo nĩ kuga mũndũ nĩ akũritũhĩrwo mũndũ emenya rĩ nĩ akũgĩa guoya ona wa rũthiomi rũu arera nyina ambĩrĩrie kĩanda o kerĩtwo athure cia kwĩra nyina cia kwĩra ithe cia kwĩra rika rĩake cia gũtereta ũguo rũrĩrĩ rwitũ rũtũre rwĩyũĩ atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ ndahũthĩra rĩ niĩ ndĩraigua thithi ũrĩkũ agatiga gũkĩgweta na gĩthweri nĩgetha atĩgepunguza makali tondũ to cio arerirwo na gĩthweri ekerwo akamenya gĩkĩ ndingiuga na gĩkũyũ gĩkĩ ndingiuga ũũ ta rĩu arĩ mũtumia ũngĩ ũraheaga ũhoro atĩ we aroriri ararumirwo nĩ ararumĩirwo nĩ mũriũ ũrĩa ũhikĩtie mwarĩ amũrĩtie nĩkĩ mũrorania nake mũtumia akorio kaĩ ngũhikĩtie na atĩ ũthoni ũcio no ũrathiĩ na mbere rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ ĩkorwo mwanake ũyũ arutĩtio harĩa akerwo ũrĩa ũgũciarĩire maitũguo nĩ nyũkwa mũtumia waku nĩ nyũkwa Na wewe mũka wa thoguo nĩ nyũkwa. Oke oĩ ũguo rũthiomi rũu merwo ũguo rĩ, mũndũ kĩrĩa tangĩra ũrĩa rĩ, nĩ akwaga kwĩra ũrĩa na kĩriuma ha kĩriuma o rũthiomi-inĩ kũrũmenya. Wamenya rũthiomi rĩ, nĩ ũrĩmenya kwĩra mũtumia ũyũ atĩ nĩwe hikĩtie kana nĩ mũka wa kana nĩ mũka kana nĩ mwarĩguo, atĩ ndũraigua ũru ũkĩra ũrĩa ũguo tondũ we haku nĩ kũmwĩra ũramwĩra, no nĩ wamaindi rũthiomi, no amaindi kiugo kiu wahũthĩra nĩ wona ũritũ ũrĩa kĩnaguo. Na njugire ciugo citũ nĩ irĩ ũtonga na nĩ irĩ ũritũ. Nĩ wacirora na njĩra ĩyo, ndũnacirora, no nĩ wacirekania tu. No tũrĩ ona ihinda we wathikĩrĩria ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũigua na nĩ ũkwambĩrĩria kũrutia ciana ciaku hau, ũciĩre ũmenye ciaria na gĩthweri itigaconoka. Wona ikĩhanda bara rĩ, ciehanda bara tondũ itirĩ na kĩrĩra gĩa kwĩrwo he mũndũ mũkũrũ gĩtĩo kĩambĩrĩirie rũthiomi-inĩ nĩgetha kehere bara. Rĩu karũgama bara rĩ, na mehanda noyo na mehanda noyo rĩ, ona atĩ wakuhĩrĩria arathiĩ mwena ũrĩa noyo we ogere gatagatĩ, ũndũ gũtarĩ gwakorwo atĩ makorwo ngiĩ gatagatĩ mona ũgĩũka atĩ nĩ gĩtĩo makũhe, ũyũ athiĩ mwena ũyũ, ũyũ athiĩ mwena ũyũ. Atĩ we ũtũrĩkanĩrie. Rĩu we ũtũrĩkanie gatagatĩ, gũtirĩ mũtugo ta ũcio gĩkũyũ-inĩ. Tiga ũguo. Andũ mehagĩrĩra magaikara mwena. Reke ngwĩre Wajira, reke wĩ ũthiĩ na ta rĩu ndĩ bara rĩ, kũrĩ hĩndĩ ũthiaga ũgakora ciana na ndaneka ũguo maita maingĩ o kũ experiment, ũkona ciana ciũkĩte ũguo cikiuma thukuru kana ona kũrĩa ciuma, ciana nini cia primary, ũratiga rika rĩrĩ rĩu rĩrĩa gĩciria kĩrĩa tũtũ. Ũgĩthiĩ ũguo rĩ, ũgeciria atĩ nĩ magũkweherera, ngamathoma hakiri ngona ciana icio ona itirarĩ recognize atĩ niĩ ndĩ ithe wao, itirahe gĩtĩo. Harĩ mũndũ ũtete wĩra wake. Gũtirĩ handũ na ti ti ũmwe, nĩ ciothe, nĩ hinya mũno. Tũmũnyita rĩu wiki arĩ cingiro tuge atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũtete wĩra wake arĩ arĩ wacira wa kĩboi. Anjĩrĩirie e Ũyũ mũciari wa agate- mwana. Ũyũ Tiguo agate- rĩu, tiguo rĩu. Atĩ ũguo matete atete kwaga kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, mwana atĩrĩrĩ, mũthuri wa rika rĩa thoguo rĩ One. nĩ thoguo, na no rũthiomi, mũthuri wa rika rĩa thoguo rĩ nĩ thoguo, mũthuri wa rika rĩa maitũguo rĩ, mũtumia wa rika rĩa maitũguo rĩ nĩ mũtumia nĩ maitũguo, nĩgetha matige kwehera kando ũguo. Niĩ ndakaraga mũno mũrenda ngere gatagatĩ tondũ mwaikara ũũ atĩ ona corridor nginya ici mawabici-inĩ ũrarũgama ũgakora andũ hau nĩ kwaria makwaragia magĩthakaga tondũ makĩrĩ o andũ anini. Agacoka rũthingo-inĩ na ũyũ ũngĩ haha we ũgere harĩa. Na matinda tiga kwaria we wahĩtũkwo no ciugo gatagatĩ-inĩ gaka. We wĩ na bahati makwehagĩra kana niĩ matinjeheragĩra. Niĩ nĩ njehagĩra ũkona biũ mokĩte. Mahĩtũke o. Mokaga marĩ ngurubu ũguo ta mbogo, rĩu niĩ ngakĩehera ngagĩthiĩ kando na nĩ mũhũthũ. Metaga mbogi. One nĩ mbogi. Na kĩrĩa gĩgũikagĩrio mũndũ nyita gĩtingĩaga gũikio tondũ nĩ ũroka, no Ngai witũ tondũ arĩ o kuo rĩ, nĩ wega tũmaririkane na mone hau ndĩrauga mamenye mũtino ũgĩũka wambaga gũthatia ngo. One. Ngo ĩgathata tũkaya gũkorererwo nĩ kĩu Gĩkũmĩtũrĩkanĩria, gĩũke. Ngo nĩ ĩthatire na nĩ inyuĩ mũgũtũthatithĩria o inyuĩ mwĩna andũ aya mwĩna ũmenyo. Ũnyita haku, wanyita haku, heana rũthiomi rũrĩa ũĩ. Rĩu warigwo rĩ, ta mwĩre nĩ tũkwĩrana na hĩndĩ ĩngĩ, wambe wethe ũke ũmũhe, hagĩe na gwĩtigĩra na ciana ikũrithanio ona mĩtuĩre nginya ya marĩtwa na no rũthiomi mamenyithanio, ũyũ atuagwo ũũ, ũyũ twauma ũũ tũtuaga ũũ, erwo mama nĩ wa mwena ũrĩkũ, tata nĩ wa mwena ũrĩkũ, ti kugaga tata wa mwena wa baba, tata korwo wa mwena wa maitũ, merwo ũguo, ti kugaga atĩ mami, atĩ mami wa mwena wa mami ũcio nĩ tataguo. Icio iheanĩrwo riko-inĩ andũ magĩota mwaki. Ĩ andũ magĩota hau mwaki, onakorwo nĩ ngaci ĩrĩ ho rĩ, nĩ kũrugwo gũkĩaragio nĩ acio marĩ hau, nĩ gũtige kũhingũrĩrwo na hinya mũingĩ atĩ mũndũ ndaraiguana. Kwambe kwario nĩgetha ndeto ciekindĩra rĩ ciumagare bara irĩ theru, nĩgetha tũtige gũgĩũka kugaga atĩ atĩ kũrĩ o ũndũ tũreka atĩ ngana. Tukiaria nĩ njũĩ heire na heire beta haha nyonete tondũ nĩ tũtigĩtie ndagĩka nyinyi. One. Rĩrĩa kĩrĩra kĩagĩrĩire nĩguo mathaa Mathiaga narua, one. Mahiũhĩte he na by the way ibuku nĩ rĩrĩ, nĩ ibuku rĩega mũno. Nĩ ndona mũndũ haha ũroria atĩ ibuku rĩu mwauga nĩ rĩrĩkũ, na rĩandĩkĩtwo nũ ibuku nĩ wa rĩu njũĩ Lindi nĩ egũkuonia, ĩtagwo Kĩhoto Mbere. Na mũndũ no arĩone bookshop-inĩ. He Shania bookshop ĩno ĩrĩa Moi Avenue. Hena bookstop ya center. Kana mũndũ no ahũrĩre thimũ Ndiũĩ kana no njuge thimũ yakwa. Nĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũheana thimũ ya thimũ yaku. Yandĩkĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Ndegwa wa Mwangi. Kana Kanyogi wa Rũgucio. Ũcio rĩu nĩwe nduĩtwo na kũrĩa kĩhumo-inĩ kũrĩa. Oh. Ĩĩ, nĩwe rĩu thakame yakwa nĩwe ĩyo. Ĩĩ, Kanyogi wa Rũgucio. One. Ah, very nice. Koguo nĩ ũthiĩte ũgĩtuĩragia ũgĩtuĩragia Ĩĩ, nĩ ũgĩtuĩragia ndĩrenda mũno na- ũkĩenjagĩra. Ĩĩ, no nginya. He haha ndona atĩ mwĩrĩ ti nguo. One. Mwĩrĩ tiga nguo. Mwĩrĩ tiga nguo. One. Ta tũthomere hanini no twĩre. Ona nĩ ndĩrona kana tũreciria ũndũ ũmwe tondũ nĩ ndĩrecirĩtie ũhoro ũguo. In fact, ũmũthĩ kĩroko nĩguo ngwĩciria ũhoro irebeta rĩrĩ. Na ndeciria maitũ nĩ maitũ tene angĩarakarire akwĩraga ngũkũhũra wĩigue ruo mwĩrĩ tiga nguo. Kĩũndũ kĩu ndiĩ ndakinya ndiahotire nĩ agĩtirwo agĩkome thayũ. Ndiahotire gũkorwo ngĩmũria atĩ waugaga atĩa we nĩ kĩũĩ manyina maitũ ũti ũndũ matangĩkwĩra. No rĩu kĩũndũ ta kĩu indo ta icio nĩcio icoka rĩu wakorwo ũkambĩrĩria gwĩciria nĩkĩ rĩu ngiuga reke nyandĩke irebeta. Na njuge mũndũ mwandĩki rĩ rĩmwe wandĩkaga kĩũndũ na ũkarora thutha-inĩ tondũ ũkona wĩna rohongi nĩ kĩroho gĩkũingĩraga. Rĩu rĩrĩa ndeciria ũhoro ũyũ rĩ ngĩciria reke nyandĩke irebeta ũhoro ũyũ. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩandĩka meciria makwa ndokĩra ũguo nĩrĩo nguona ĩ ndandĩka atĩ. Tondũ ona mũini ta ũcio wona hau akĩina ũhoro wa Ngũgĩ wa Thiong'o rĩ anyitagwo rĩu nĩ kĩroho kĩu akandĩka inyamũ rĩu we ona ũkiuga atĩ hĩ kĩu nĩ kĩnyamũ rĩu nĩ rwĩmbo rwa bata no kũrĩa arona no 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 ti ũndũ mũnene niĩ ndĩrekire no ũrĩa kĩ no reke ngĩgĩthome ũkwenda ngũthomere yothe kana kana no thome narua tu mwĩrĩ tiga nguo. Ĩĩ, mwĩrĩ tiga nguo na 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 nĩ njũĩ mũthuri wa Chira nĩ egũtwĩra hau atĩ atĩ hau mũndũ akinyaga rĩ. Yone. Na rĩu no igua haha nĩ maitũ wanyu wakwĩraga. Na nĩ akĩrĩ ũkiri-inĩ. One. Na acio tio tũgĩtaga ngomi. Ĩĩ, tiguo nĩ ngomi. Ti ngomi ĩrĩa ĩgĩũkĩrire ya kũingĩra ya kũririkania ũhoro ũyũ. Ĩĩ, ibari ithuĩ twĩraga atĩ Afrika no ithuĩ no ithuĩ ngomi citũ irumaga. Athũngũ na andũ arĩa angĩ maneka maũndũ moru rĩ ngomi ciao itimekaga atĩ itimonagia ũru. Na tũkĩhoya na ithuĩ Katholiki tondũ niĩ ngĩrĩ mũkatholiki tũhoya na ngomi cia athũngũ acio makuire. No nginya ithuĩ twambie kũhoya ngomi citũ tũhe gĩtĩo maithe maitũ marĩa metirwo tene maguka maitũ na gũtirĩ society ĩtarĩ ũguo kana nĩ athũ kana nĩ nĩ marĩ kĩũndũ kĩu kĩa ngomi. Ahĩndĩ nĩ wonaga hĩndĩ ciothe magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ kũririkana maithe mao kĩkĩ tondũ ũguo nĩguo rĩu society ĩthiaga na kĩ. Ona wathiĩ haha London. Yes, exactly. Ũthũkaga London ũgakora nĩ marĩ mũthenya Yes. maririkanaga tu ngomi ciao iria ciarũire mbara. Tiguo rĩu, one. Magakorwo mena mweri mũgima One. mekĩrĩte mahũa Yes. makĩririkana ngomi icio ciao. One. Tũthomere irebeta. Mwĩrĩ tiga nguo maitũ nĩ anjĩraga atĩ akũhiũkia njigue ruo mwĩrĩ tiga nguo. Ũmũthĩ nĩ njũĩ ona nguo ciĩ ruo ikĩgũrwo na ikĩhũrwo. Mũndũ nĩ nguo mwĩrĩ wendaga matonyo njaga tigĩra nyamũ no hĩndĩ ya riũa no ũciaũre ũcinwo nĩ riũa mwĩrĩ tiga nguo. Mũhũri wa nguo nĩ augaga nĩ aiguaga ruo ona ũrĩa thabuni ũrahũthĩka mũingĩ na nguo itirathera kaba gũthera mwĩrĩ tiga nguo. Nguo no ĩikare mwĩrĩ-inĩ nginya ĩkona maĩ matheru. Tũkwĩhumba ĩmwe o ũguo tũrĩ na mĩĩrĩ ngũrani twaga ya kũgũra tũtumithie tũkinye mũrĩngĩti ũmwe tũigue ũrugarĩ mwĩrĩ tiga nguo. Mwĩrĩ tiga nguo. One. Nyite nĩ irebeta rĩega mũno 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 mũno. Rĩu hau no heragwo rĩu literature-inĩ niĩ ndingĩhota gwĩtaũrĩra wĩra wakwa mũno. Tondũ ta rĩu ũngĩiga andũ ikũmi haha gũtirĩ mũndũ angĩkwĩra ũrĩa ndĩrenda kuga ũrĩa ndĩrenda kuga. No kĩũndũ kĩu rĩu kĩa maitũ rĩ nĩ gwĩciria rĩu ngakĩgucia. You know? Ũkere kuga, ũkere gwĩciria, rĩu ũkarehe kinya maũndũ ma ũmũthĩ, ũkarehe maũndũ ma relationships, maũndũ ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. So rĩu niĩ ndingĩenda gũtaũrĩra mũndũ njuge akĩrĩ. Mũthuri ũyũ maybe no akiuge Njũĩ, kama tu ũrĩa arĩingĩra. angĩciria. Niĩ ndĩrenda angĩciria ndendaga kuga hau. Ndĩrona ũrageria kũheana rĩrĩ mwĩrĩ tiga nguo. Na harĩ o mũnyugi o ũrĩa ũkũirĩte rĩa mbere nĩ augire atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũhumbĩrwo tondũ mbũri ĩtũragio nĩ rũa. Na harĩ handũ ndona ũkiuga atĩrĩrĩ Atĩ mwĩrĩ njaga ĩtigĩrwo nyamũ. Na ũguo mwĩrĩ tiga nguo, nguo ihumbwo nguo, na nĩ kwaĩtie ũhoro wa nguo cia igũrũ rĩa iru. No ũgũciarĩtie. Ĩĩ, mwĩrĩ tiga nguo, atĩ ihumbĩrwo, njaga ĩtigĩrwo ndũĩ, njaga ĩtigĩrwo nyamũ. Ndeto icio wekĩragwo nĩ maitũguo ũgaciaria ũmũthĩ nĩgetha andũ mahote kũnyita ũguo, na nĩkĩo ngũgwetete tondũ no ũkorwo mbũgũ ĩyo ĩkwendagwo yaria ũmũthĩ, nawe wamĩgweta haha na harĩ mũnyugi. Rĩu tũkinyire hau na arua namba yaku. 0724 376 883, 0724 376 883. No 500 ũngĩhũra thimũ o kũrĩa ũrĩ, ona andũ nĩ magũraga kuma Mombatha, ngamekĩrĩra mbathi-inĩ, kana nĩ Nakuru kana nĩ Gĩthumo, thiaga o harĩa kũnjĩra kana nĩ 2NK cia Moro kana nĩ cia kũrĩa kũngĩ, ngekĩra rĩgathiĩ. Nĩ megũkũhũrĩra. Ĩĩ. Megũkũhũrĩra o mũndũ nĩ egũkwĩra, ona kwĩ ũngĩ gũkwĩra nĩ akwenda. Ĩĩ, ona Facebook ngĩrekwo Steven Ndegwa. Ngwĩciria nĩ wanyona tũmacicio nĩ ũkuona ũyũ nĩwe mũthuri ũrarĩ. Nĩ ũrĩa mũthuri ti Ndegwa wa Mwangi. Nawe no kĩrĩra nĩ njũĩ no wamatonya biũ biũ biũ. Kĩrĩra. Namba yaku ndiũĩ. Ngũgwetwo na ihenya njuge niĩ nyonekaga Bypass na njĩtagwo Wacira wa Kĩboi. Bypass yo harĩa Plateau, hau nĩho mũndũ angĩũka kũnyona ambĩte kũhũra thimũ, o hau kũrigania na Small Villa, hau ha Kaunda. Ũngĩũka hau ndũkũnjaga, njĩtagwo Wacira wa Kĩboi. Ũngĩhũra namba, na nĩ nyonekaga nginya YouTube, ũngĩthiĩ YouTube wandĩke Wacira wa ũnyitithanie wa Kĩboi na ũgĩ subscribe, nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ ngĩaragia kũu. Wacira wa Kĩboi na subscribe nĩgetha wonage maũndũ maingĩ ngĩaragia kũu. Njoke njuge andũ aitũ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera, nguga mũtigwo thayũ, Ngai na gũtũma tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 123 600, 0728 123 600. Na rĩu, Asante. Thayũ. Thayũ thayũ, mũtindie thayũ thuri. He handũ watwarĩkĩria haha irebeta-inĩ atĩ tũkwĩhumba ĩmwe o ũguo tũrĩ na mĩĩrĩ ngũrani, twaga ya kũgũra tũtumithie, tũkinye mũrengeti ũmwe, tũigue ũrugarĩ mwĩrĩ tiga nguo. Santi sana. Thayũ. Na ũnjarie mũno ngwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo voice book. Ĩĩ, one. Ngũthomere cio. Ngwĩciria hau nĩ tũkũruta wĩra biũ hamwe. Asante sana. Tukĩrĩkĩrĩria, tũrĩkie, tũkwanjĩrĩria na ithagumia, tũrĩkie na ithagumia ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithagumia ritũ nĩ kuma Thimo 3 kamwari ka mbere nginya gaithano. Mwana wakwa, tũra ũririkanaga ũrutani wakwa, ngoro yaku ĩrotũra ĩmenyagĩrĩra maathani makwa, marĩgũtũragia matukũ maingĩ gũkũ thĩ, na ũtũrage mũtũrĩre wa thayũ. Wathĩki na wĩhokeku ndũkanareke ikweherere, ciĩyohage ngingo na ũciandĩke ngoro-inĩ yaku. Weka ũguo nĩ ũrĩkenagia Ngai, onao andũ nĩ marĩgũkenagĩrĩra. Tũra wĩhokete Mwathani na ngoro yaku yothe, ndũkanehoke ũmenyo waku. Asante sana. Nĩ kuma ibuku rĩa Thimo 3:1 nginya 5. Ndenda kũmũtiga na rwĩmbo, tondũ no marathiĩ na mbere na kũina. One. We wĩ marebeta-inĩ, anake anyinyi nao me nyĩmbo-inĩ, kũrĩ o angĩ nao marĩũka na kĩrĩra, no ithuĩ ithuothe tũrorete ha? Tũrorete handũ hamwe. Ngwĩciria kũrĩ gĩtagwo renaissance, tũkũnindi kĩndũ gĩtagwo njari na Gĩthũngũ cultural renaissance. Twambie ningĩ gwĩmenya rĩu, ningĩ tũke tuge hĩ ĩ nĩ tworire njĩra. Ĩĩ, asanti sana. Tũrĩkĩrie hau. Karo Kĩnyugo nĩwe wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no tũtanamba gũthiĩ gwĩ Karo Kĩnyugo, tareke tũthikĩrĩrie. Karo, thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ, ũigue ũrĩa ũrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Erosh atĩ Kĩrĩnyaga nyoni ũrĩa wĩkaga ndũgame tawe.